Kĩũngano kĩa atumia a PCEA ũmũthĩ nĩ makũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa kĩũngano gĩkĩ kĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũthiĩ magũrũ kilomita 20 kuma kanitha-inĩ wa Gĩthambia o nginyagia taũni-inĩ ya Kĩũnyũ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a. Hĩndĩ ya thabarĩ ĩno atumia aya nĩ morĩtie mũingĩ hamwe na atongoria kũrũmia thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Nĩ tũrabatara thayũ, atumia nĩ marabatara thayũ, ciana citũ nĩ irabatara thayũ, bũrũri witũ nĩ ũrabatara thayũ. Na tuge atĩ tondũ Kenya nĩ ya Ngai, no tũkũria ateti aitũ makĩhũra siasa maikarage makĩmenyaga atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na makendaga kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Oho itemi rĩa atumia nĩ rĩgathĩrĩirio na njĩra nene haha makĩhinyĩrĩrio kwĩyumĩria na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri witũ nĩ ũthiĩte ũtambũrĩte wĩra wa atumia na tũkambĩrio harĩa gatũrũtũrũ kĩenda harĩa tũtaga katiba itũ ya Kenya 2010. Ririkana nĩ oigire atĩ mawĩra mothe kana iturwa ciothe cia bũrũri 2 kwa 3 igakorwo nĩ mũthuri kana mũtumia, no itigakĩre hau. Tumia tũtige kwĩira, nĩ tũroririo twĩiraga nĩkĩ, twĩkĩre hinya nĩ tondũ twĩna andũ aitũ marĩ tũnyitagĩrĩra, nĩ tondũ ona thamaki aitũ ona arĩa tũrĩikaranagia nao nĩ arata aitũ na nĩ matĩrĩ tũnyitagĩrĩra. Mwena-inĩ wao atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ morĩtio monanie wĩigĩrĩrĩki wao na njĩra ya kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria meranĩire. Mũtumia nĩwe ũnyitagĩrĩra mũciĩ wake, na mũtumia atuĩka wa kũnyitĩrĩra mũciĩ wake na atuĩka wa gũtongoria, bũrũri nĩ ũkũraga, itũra nĩ rĩkũraga. Koguo ingĩra atumia arĩa marathikĩrĩria atĩrĩrĩ, mwĩhe hinya, mwĩyũkĩrĩrie, harĩa mũndũ anyitĩrĩire itemi anyitĩrĩre na hinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.